Arimi a mbembe matetete ati matirakinyĩrĩrwo nĩ bataraitha ĩrĩa ĩheanagwo nĩ thirikari ona thengia wao kwara raini kwa ihinda inene makũmbĩ-inĩ ma thirikari metereire maheo bataraitha kũrĩa marauga rĩu mũtaratara ũyũ nĩ ũgomeirwo nĩ ungumania. Ũhoro wa bataraitha nĩ kwagire tũrĩa nĩme atĩ wĩra wao nĩ gwĩtua nĩ arĩmi na ti arĩmi mageterera bataraitha ya thirikari yũke yakinya makũmbĩ ma thirikari magoka makagũra magathi magacenjania mĩhuko ĩyo makendia bataraitha ĩyo kũrĩ arĩmi na bei ya igũrũ na ũtũramera thikũ cia mũici nĩ 40. Ũingĩ wa mbembe makũmbĩ-inĩ ma thirikari kũrerĩkana wongererekete kumana na thogora mwega ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgũra naguo magetha ma arĩmi. Na nĩkĩo tũgwĩtanĩte ũmũthĩ nĩguo tũthererie andũ a Kenya atĩ thirikari ũrĩa yamerĩire ciĩranĩro ciayo atĩ nĩ kũgũrĩra arĩmi irio ciao no ĩrathiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Thogora wa igũrũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgũrĩra naguo arĩmi mbembe ciao ũgucĩrĩirie arĩmi thito-inĩ cia thirikari na rĩu thirikari ĩrekũĩra kũrĩ na arĩmi makugĩtie wara na makarehe mbembe kuma mabũrũri tũrigainie. Andũ mararehe mbembe ciao na njĩra cia mĩkĩra iria itagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩkĩo tũrauga mũrĩmi o wothe ũrĩa ũrarehe mbembe ciake igũrũ nĩ thirikari no nginya etĩkĩre tũthiĩ tuone mũgũnda wake kũrĩa mbembe icio irauma. Kũrũmĩrĩra wagagu ũyũ rĩu thirikari yendekithĩtie arĩmi othe a mbembe meyandĩkithie nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mbembe cirauma nja wa bũrũri na arĩa megũkorwo mateyandĩkithĩtie marĩ hatĩka-inĩ ya kwaga kũgũrĩrwo magetha mao nĩ thirikari. No nginya tũmwandĩkithie nĩguo arĩa mamenyeretie kũrĩa nĩme acio karĩa nĩme makiritithie thuti kagĩo mamenye thikũ ciao nĩ irakinya mũico na mbere ya magetha maya mangĩ mokĩte no nginya tũtigĩrĩre mũrĩmi mũno wa mbembe nĩ twamwĩkĩra iratathi-inĩ wega na nĩ andĩkithio. Oroho nĩ matanyĩte kwandĩkithia arĩmi a waru mboga na kabici nĩguo nao mateithĩkie tabarĩra-inĩ ĩno na rĩu thirikari nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru na kũrutithania wĩra na maabitha a ũgitĩri arĩa marĩtabanagia mũngũrũrio wa ihinda kwa ihinda. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.